Ndagũrĩte mũgũnda na Lesendi, ndona magĩtangathithia TV-inĩ, na nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra from the year 2000, hĩndĩ ya corona that is, na nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩria, na rĩu nĩ ndona Ngai nĩ arehete ũtheri, tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ onekana. Nĩ ndona andũ makĩheo title, although niĩ ndinaheo yakwa, no nĩ twerwo obici nĩ hingũre. Koguo mũndũ wothe wĩna kaũndũ gake angĩenda kũbuatĩrĩria ka Lesendi no athiĩ obici, twerwo ciĩkuo. Koguo mũndũ wothe rĩ, erwo ekinyie kuo, arĩa tũtanaheo title, na twerwo ona arĩa matanahota gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona tũmakinyĩrie ndũmĩrĩri na njĩra o yothe mũndũ angĩhota. No ũhũrĩre mũndũ thimũ, no ũmũtext, kana ona ũmũkore gwake mũciĩ, ũmwĩre Lesendi rĩu nĩ maraheana title na nĩ macoketie obici. Nayo kambuni ngũmĩũria ĩmenye ũrĩa ĩgũkinyũkia makinya marĩa ĩngĩkinyũkia nĩgetha ĩtuĩke ĩkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki, nĩgetha ĩkorwo ĩna mbica njega. Mbica ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mbere ĩthenge, mamenye ũrĩa megũkorwo magĩkĩra ũigĩrĩrĩki wao, macokanĩrĩre o enyewe, mamenye ũrĩa megwĩka nĩgetha magĩe na mbica njega. Ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩte andũ arĩa tũrarĩ na title ciao, arĩa twarĩ nao Lesendi. Nĩ tũrahotete kũruta title 100, na nĩ twaheana nuthu yacio. Though amwe no maroka, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaheaga. Ona project icio ingĩ itigarĩte, still no tũraruta title cia project icio. Na mĩgũnda ĩrĩa yarĩ na gathĩna, nĩ tũretha ĩngĩ tũ transfer andũ acio twaiguanĩra. Reke njuge, hĩndĩ ĩno obici hatararĩ kana namba ĩngĩrahũrirwo client maranĩrie na obici, nĩ hararĩ na mũhĩnga mũnene, na nĩho haratũmĩte andũ amwe nginya mathiĩ igoti-inĩ. No rĩu obici nĩ ĩrahingũrirwo, ĩ harĩa Quickmart, harĩa harĩ Tuskys Chania, nĩho rĩu obici itũ ĩrĩ, second floor. Na ona namba citũ ciothe cioni thaa ici, no ũhũre thimũ wĩna kĩũrio gĩothe, ũkĩenda kũmenya project yaku ĩkinyĩte ha, nĩ ũkuoerwo thimũ no directwo. Rĩu thaa ici hatirĩ gũcoka na thutha. Mũndũ wothe waigithĩtie na Lesendi, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra. O mũndũ no nginya kũheo mũgũnda ũrĩa okĩte kũgũra. Nĩ ngũmoria rĩu nĩ ihinda rĩega moke na obici, tondũ rĩu solution, ona twathiĩ ona igoti-inĩ, rĩu solution tũgatũmwo o mũndũ aheo kĩrĩa athiĩte kũgũra, mũgũnda wake. Na I think rĩu twĩ ready, kila mũndũ nĩ ekuona title yake. Nilinunua shamba na Resendi 2022 na nimengojea for 2 years now, I think 2 years, but for now nimepata title na nashukuru. Mara ya kwanza nilishika zikiwa plot nne kwa marafiki zangu wako outside Kenya, na niliwekesha kwa kila plot, that time tuliwekesha kila mtu 30K. Hizo zingine sasa tukawa tutalipa polepole. Tukisema sasa kama hii Kenya yetu, kila mahali kuko na mambo yenye haieleweki. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni kuweka hope na kutegemea Mungu, kila kitu itakuwa sawa. Kampuni ya Resendi nitawaambia wakuwe wanajali, at least mtu amekuja na pesa yake, ame struggle sana kupata hiyo pesa, hata kama ni ngiri 10 ama 20 ama 100 ama 300, na wengine wamepitia mapito kubwa sana, kilio mingi ndio wapate hiyo pesa. Kwa hivyo pia hao wang'ang'ania hao watu wenye wajapata title zao waweze kupata title zao, ndio waridhike mioyo yao, ndio at least hata kampani yao iweze ku jina yao ikue safi. Was worried first and foremost, nilikuwa na wasiwasi sababu we have seen so many cases. Nilikuwa na wasiwasi nitapata shamba langu ama litapotea. I was worried. Nilikuwa na wasiwasi sana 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 sana. Shamba langu nilikuwa nimenunua huko pande ya Matu, pale panaitwa Msingini. And right now niko na matumaini. Vile nimeona wenzangu wamepata, nimekuwa na matumaini. Sasa ile kitu inastahili na mimi nifuatilie huko kwa ofisi ile wamesema tufuatilie wale ambao hatujapata. So it's my nichukue initiative ya kuwafuata ofisi ndio nijue the next vile tutawataniambia. Tumepeana title zaidi ya 150. Tulikuwa na title ya 150, already tumepeana nusu, though as you can see watu bado wanazidi kuingia, watakuja wakipata title zao, and in future hata hizo project zenye hazijatoka bado tutazipeana. Saa hii naweza ambia watu wasiwe na shaka yoyote. Ofisi tumefungua pale Quickmart hii ya Thika, ukiingia tu na Thika hapo karibu na T Plaza, tumefungua ofisi pale Quickmart second floor. Kwa hiyo building second floor. Saa hii hata ukipiga namba zetu za ofisi inaenda through. Utaelezea shida yako na utakuwa sorted. Saa hii naweza waambia wenye walikuwa wamewekeza wasiwe na shaka, kila mtu atapata shamba yake na hakuna hata shilingi ya mtu itapotea. Yes. Kiambu, Newton Mwangi. Newton Mwangi. Gatuanyaga Ngoriba. Daimuta. James Kilburi. 1/4477. Simon Munene Kuria. Mary Jambi. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, Ametenda mema, ametenda mema. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa. Jemedari. Kuna yote yule? Saidia. Kumpigie makofi. Ile Alexia anasema ningeomba ya kwamba tukuje pamoja. Kila mtu ambaye kitabu cha Nehemia na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiye huzuniki, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Nehemia ambaye alikuwa kuhani katika nchi ya Israel na alikuwa anakaa katika agano za Mungu, wana wa Israeli walishikwa na huzuni sana, pia kuwapatia uhakika wa maisha ambayo walikuwa na uko na kasoro, na kwa hivyo wana wa Israeli wakashikwa na huzuni sana na neno lake, na wakahuzunika sana, wakalia sana. Lakini chakula ambacho kimenona na mkunywe kile kitu ambacho ni kitamu, na pia hata muwapelekee wengine. Fanya siku ambayo Bwana ameifanya, this is the day that the Lord has made. Na katika siku ambayo Bwana ameifanya juu yangu, kwa sababu wakati Roho wa Mungu ako juu yako, wewe unakosa manunguniko na unapata nguvu na yanatuvunja mioyo na yanatuweka chini, na kila mara tukifikiria lengo ya siku, na ukiona kwamba haukufika mahali ulitaka ufike, na ukiona mtu anakosa imani, anakuwa maskini wa kwanza. Umaskini ndani ya nyoyo zetu, tukikosa tumaini na tukikosa furaha na tukosa imani, sisi katika mioyo na ambao wamehuzunika na wako na huzuni na ambao hawana nguvu ya kuendelea, ambayo Mungu anakupatia ni nafasi hata ya kizazi ambacho situpatie nafasi ya kupokea imani na kuchukua uwezo wa kuweza kuendelea mbele hata kufika mahali ambapo kuna uwezo mwingi zaidi, katika jina la Yesu, kupatia kila mtu nafasi yake na nakala yake ya hati ya umiliki. Na ni katika jina lako takatifu tunaomba na tunaamini. Amen. Njiri Irungo. ...9447, which ni Mudhara. Mary Wangoi Mwangi. Kennedy Nderu Gatonye. Manini, si ni Manini? Kama nimesema Manini. Ronde Jia. Silas Onyango Odhiambo. Diru Karumba. Flora Gloria Oyando. Eston Omondi. Mshtakiwa amepewa bond ama bail ya shilingi 5 milioni na mdhamini wa kiasi hicho. This is bond of Kenya shillings 5 million with surety of a similar amount or an alternative cash bail of a similar amount. Kwa hivyo kama ni bond ama title ama ile security ataleta iwe ya 5 million and above ama cash bail ya kiwango hicho. Number 2, mshtakiwa alete passport, accused to deposit his passport or passports in court until this case is heard and determined. Kama ako na passport yeyote 1, 2, 3, 4, zote ziletwe kotini mpaka hii kesi isikizwe na koti kutoa uamuzi. La tatu, accused to report to the IO in this matter twice every month for the next 3 months. That means atakuwa anaenda kuripot kwa mchunguzi wa kesi mara 2 kwa mwezi. That is once every 2 weeks. Na koti imesema hivyo kwa sababu defense wenyewe wamesema kwamba inawezekana mshtakiwa na walalamishi kuelewana, na kuelewana ni kulipwa tu pesa zao kama itafika hapo. Na hilo ndio jambo la maana, kwa sababu hata afungwe ama asifungwe, la maana ni yule mlalamishi alilipa pesa yoyote kwa jambo fulani apate pesa zake. Si hivyo ndio mnataka? Wakili Khaminu amesema kwamba anataka msikilizane. That means walalamishi na mshtakiwa. Na ndio maana koti imesema mshtakiwa ataripot kwa mchunguzi wa kesi twice every month, ndio tujue kama kweli kuna progress towards kuelewana au la. Na koti ikisema muelewane, koti haisemi muelewane for the sake of it, Bwana Kirago. It is real settlement, real effort and genuine goodwill from both sides, both the complainant and the accused person. Kutukanana, kutumia matusi haitatusaidia. Let us organize ourselves as complainants and then now approach the defense. Come on 18th of October, that is only 14 days. I want to see progress as a court. Mr. Mwenda, you've heard what I have said. If you're representing them, let it be structured, have documents, approach. Na mawakili isikuwe ati ni barua na simu. Kutaneni. Tarehe 18 Oktoba, I want to see progress and hear progress in this one. What we would appreciate as the process is ongoing and as you're getting organized, not to replicate the same thing. Si ati mchukuane, muende kwa polisi wengine, mripoti, ili turudi hapa the same thing. Tunataka kupata solution ambayo ni ya kudumu. So let us take advantage of what is here to settle everything that you may have. Anthony, Bwana Anthony.